Mwena wa wĩteithie. O ha wĩteithie. Ni torathi na marafa. One. Wathi na marafa ithe tiguo. Nĩ ndagĩkuona ogo nĩ mũthara nĩ ndakuona. Rĩu Joeli nĩkĩ ũreka mwena wa mũthara? Ndibagĩra gwaka. Wĩ mũndũ wa mĩako? Wakagira kũu o kũu? Gũkũ mũthara na kĩganjo. Na kĩganjo ũgĩthi kĩganjo rĩ to nginya ũcoke na gũkũ no ũtuĩkanie ũthiĩ umĩrĩte na kũrĩa kĩganjo ithe tiguo? Ni handũ ha gũcoka na gũkũ rami-inĩ rĩ. He bare tuĩkanĩtie gathiĩ kaumĩre na kũrĩa kĩganjo nĩguo wauma hau no ũthiĩ umĩre Kameno. Unyite bare ĩrĩa ĩngĩ ya gũthiĩ na Garissa. Gũtirĩ handũ itoĩ Afrika. Rĩu no hau mũthara itekũririkanaga. Rĩu Joeli rĩ. Ũmũthĩ nĩkĩ ũreka Joeli ũraka kũ? Ũmũthĩ wĩ mũciĩ? Na family. Mũtumia rĩu arĩ o kũu? Akahang'e kidogo. We nĩkĩ ekaga? Onake arĩ o mũciĩ? No tũkuona njĩra ciana ciĩkũ rĩu? Acio angĩ nĩ agima. Ũmarerete ũguo no. Ona ũcio ũngĩ nĩ ekũneneha na athiĩ wĩra tarĩ angĩ. Rĩu Joeli wĩ kũrĩa mũthara rĩ na kũu Maraba rĩ. Maraba nĩ ũhoĩ taũni wega? He andũ hendagio mbaũ ndiarika hetagwo atĩa? He mũtumia endagia mbaũ hau ũguo. He andũ hangĩ he mũndũ endagia indo cia thitima. He andũ hetagwo Facility. Facility nĩ ũhoĩ? Na handũ hetagwo Wangas o hau taũni ũguo. Rĩu kũu rĩ. Gũtirĩ kũndũ itoĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Gũkũ gwa Kamemeka ũkũgeretie ũndũ gũkũ? Ũkũgeretie atĩa? 650? 999. Account wandĩka kĩ? Amount watũma cigana? Ũrenda kwanjia kabiacara karĩkũ mũndũ gwĩtwo Joeli? Gakĩ? Karenda mbeca ta cigana? Pole pole. Haya, na rĩu weka ũguo rĩ nĩ mbeca cigana wona thimũ-inĩ yaku nĩ ũrorete? Ndũkĩrore nĩ ũkũrora tũkĩaragia ũguo? Nĩ kamũrika mwizi? Twathomerwo mohoro rĩ. Ndigũĩ kũhũrĩra thutha wa ndagĩka ta 10 njigue kana mbeca icio nĩ ciagĩkinya thimũ-inĩ yaku. Tuone kĩrĩa kĩingĩra thimũ. No haingĩre 1,000 kana haingĩre 250. Koguo nĩ ngũkũhũrĩra Joeli ũkorwo wana ciaingĩra cigana Asante sana. Gĩthi na mbere na gũthi harĩa thimũ-inĩ yaku M-Pesa lipa na M-Pesa business number wĩkĩre 650999 akaunti-inĩ Kameme ciringi nĩ 100 peke yake. Mũthuriti George Waweru atunengererie mohoro cihandĩte wega thaa 5 cia rũcinĩ. Ni de toda ragia que hinga, porque yo cajura numaine, ni makiande torno guerrero, come mera cambiari diwaku, kameme kayo kamuinge, kameme kayo kamuinge, kameme kayo kamuinge, kameme kayo kamuinge. Nairobi ne mohoro ma Kameme kayo kamwiki okireherwo ni Cooperative Bank. Ithe twita makanika ni tukoragwo tukigerera rimwe na rimwe mahinda maritu ko tutingwa twina permanent kiwanja takira giko kianitwo ni thirikari kia makanika. Thirikari ko nwe twehererie mathire no tuteithike eliegi kulingana na vile COVID ilikuja hakuna pesa tunapata saa hii. Lakini tunashukuru Mungu na hata ukiwa nyumbani kumbuka Kristo amefufuka kwa moyo wako. Oma weigiririku no shaba. Andũ aingĩ makĩria Naikuru kwĩyumĩria gũthecwo njanjo ya COVID na ũici wa ndigiri kwĩhĩrĩria mwena wa Narok South. Aikaria Njabine Kinangop gũkaya nĩ ũndũ wa tawa ya Mulika Mwizi.
Njabine nĩ ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Njĩtagwo George Waweru. Andũ aingĩ makĩria Naikuru nĩ marerĩkana nĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria gũthecwo njanjo ya COVID-19 kũrĩa makĩria ma andũ 15,000 marĩkĩtie gũthecwo njanjo ĩyo. Rĩu maobitha a ũgima wa mwĩrĩ makoiga atĩ njanjo 27,000 iria Naikuru yamũkĩrire kuma kũrĩ rũhonge rwa wendia wa ndawa rwa KEMSA ciahota gũthira ica-inĩ ikuhĩ. Maobitha acio makoiga atĩ njanjo ĩno ĩrorete gũthira kũrũmĩrĩra Kenya gũthiĩ na mbere na kũmĩhĩmbĩria. Also going to run short of the stock because what we had in our stores in KEMSA now here, we've distributed all of them to our vaccination centers. And we had a total of 27,000 vaccines. And as we talk today, we have over 10,000 people who have been vaccinated. We expect to exhaust them at the end of the week or maybe sometimes next week. Aikari a Njabine mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa kũhora gwa tawa wa itũra rĩu kũrĩa ningĩ marauga atĩ ũkoretwo ũgĩakana mathaa-inĩ ma mũthenya na kũhora mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mũingĩ wa matũra macio kauga atĩ ciĩko ciĩgiĩ ũhagũku ũgĩtirithiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Gũkĩrĩ ũguo makoria thirikari ya kaunti ĩyo kwĩhĩka na gũthondeka tawa ũcio nĩguo mĩtũrĩre yao ĩcokererie ta hau kabere. Tutimenyaga ũrĩa gũthia tondũ acetirwo ũrĩa gũtagĩrĩire, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũcetete wega ũkambia thinacara nginya thinacara ĩno ĩngĩ. Tutimenyaga ũtukũ ũrĩa gũthia tukiuma nja tũgakora gũtirĩ tawa. Makanagia ndagĩka 2 ndagĩka 3 kahora. Ithuĩ tũrenda rĩu tũteithĩrĩrio nĩgetha waganu ũrĩa wĩ itũra rĩrĩ ũnyihanyihe. Twĩna matawa me haha Cibũ na rũĩ harĩa Cania rũĩ matirakana na matirĩ makana matiakanaga. Rĩu tũrahoya tu thirikari ya Nyandarua tũiguĩre tha tũgwaterio matawa maya tondũ waganu nĩ mũingĩ. Ciana nĩ ciambĩrĩria gũtengerio na atumia na nginya endia bangi marendia tondũ gũtirĩ matawa. Woi thirikari tũiguĩre itha tũkekerio matawa nĩgetha tuone ũtheri nĩgetha waganu ũnyihanyihe thĩinĩ wa itũra rĩa gĩcagi. Gĩtawa gĩkĩ gĩakagia mũthenya na mũthenya tiguo kĩna bata mũno. Ũtukũ nĩguo kwĩna bata mũno wa gĩtawa gĩkĩ gwakana. Koguo no twĩhoe government ya Nyandarua ũmenye ũhoro wa matawa maya ma harĩa Cania nĩho tũhũragĩrwo ngeta. Na tukiuma hau thirikari nĩ yorĩtio yambĩke mĩtaratara igwete ya kũgitĩra ndigiri mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania kũrĩa Narok ya mũhuro ũndũ ũmwe ningĩ na kuoera makinya andũ arĩa makoretwo makĩiya ndigiri gĩcigo-inĩ kĩu. Mũgũre wa Ngũgĩ. Aikari aya arĩa macakaĩte makiuga mĩaka mĩnini ĩgũka ndigiri cia kũka kaimana kũrũmĩrĩra wendia wacio ũrĩa ũthiĩte na mbere kuongerereka oro mũthenya. Oro ũndũ ũmwe na ũici ũtarĩ na thoni mũhaka-inĩ ũyũ mwena wa Olpos Moru na Narok ya mũhuro. Miaka 3 miaka 4 inakuja hakuna punda itapatikana Kenya hii. Kuna watu ambao wanakuja wanaiba punda ama sisi wenyewe tunauza punda bila kujua zinaenda wapi. Na vile tulivyojua ya kwamba hizi punda zinaendanga zinachinjwa, zinapelekwa Ngozi, tena tunauziwa nyama yao na nyama ya punda si nzuri kwa afya ya binadamu. Mwingine naguo ũgĩthiaga na mbere kũhinyĩrĩrio gwĩthema kwendia ndigiri. Tuache hiyo kazi ya kuuza punda kabisa. Tuchunge punda kama wanyama wengine kama ng'ombe, mbuzi, kondoo kwa sababu ni wanyama ambao ni wa muhimu sana nyumbani. Na oho thirikari kũgerera kũrĩ county commissioner ĩkahoywo kwambĩka mĩtaratara ya gũcigitĩra oro ũndũ ũmwe na watho wa kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩcihũthĩra ũrĩa gũtabatie. Maslota imefungwa kwa Kenya na kuna haja mtu unaona mtu anatembesha punda. Kwa hivyo ningesema wa machifu kutoka Pusimoru boundary ya Kenya na Tanzania mapunda isimamishwe kabisa. Hii kampuni ya livestock pamoja na county commissioner CID office wote tushirikiane. Tukipata mtu ambayo anapeleka punda si tutanyang'anya hiyo punda na tupee mtu ana punda. Kameme kayuka Mũingĩ 101.3 kaunti ya Narok. Njĩtagwo Mũgũre wa Ngũgĩ. Aikari a Kabunge kũrĩa Rari Kiambu nĩ maracakayo hagũkuo gĩtĩri gĩcigo-inĩ kĩu kũrĩa maugĩte atĩ aici marambũra mabati na kũmomora thingo cia nyũmba makĩmaiya rĩu gũcũngĩrĩria biacara nyingĩ kũhingwo. Wanjikũ wa Wanjikũ. Niĩ nĩ ũmwe ndĩna nyũmba haha ĩigĩtwo mabari 3. Thabarĩ ya mbere magerire mabati igũrũ tũgĩthinga wega mũno na mabaũ thĩinĩ na waya. Thabarĩ ya kerĩ makĩona ti ũguo magĩũkĩra mĩrango tũgĩthiĩ gũteka wega mĩrango. Thabarĩ ya gatatũ magokeire mahiga-inĩ. Rĩu aroka nĩ kũrũkia mararũkia mahiga makaingĩra makamomora nyũmba makaingĩra na nĩ mĩario ya aikari na ahũri biacara itũra-inĩ rĩa Kabunge gĩcigo mbunge kĩa Rari magĩcakaya ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa maugĩte wongererekete na njĩra nene. Ũgitĩri gũkũ nĩ ũkoragwo ũthiĩte thĩ mũno. Ta rĩu niĩ ndanaiyo maita matatũ ngabunjĩrwo ngakuo mbeca nyingĩ mũno. Hĩndĩ ngĩona indo ciakwa ciakoragwo na gũkũ mũtitũ itetwo na kũu na ndirĩ ndona respond ona ĩmwe through security. Ningĩ hoya ũgitĩri gũkũ ũgacagacĩre. Ahũri biacara ingĩ magĩtigwo mahingĩte biacara ciao amwe ikĩhota
gũtũma na aikari magĩtarĩria ũrĩa mĩciĩ yao ĩramborwo mabati mathaa-inĩ ma ũtukũ kuma macenjia kũhingaga na kuburi cia kawaida. Na ti ũmwe na hena mũtumia maiyire harĩa kĩinũka na tarĩu gwakwa niĩ ona itangĩhota ithe aikari a gũkũ niĩ ndingĩcokete hatirĩ kĩndũ matigĩtie onakĩ andi ndaruta wĩra thikũ igĩrĩ rĩrĩa twamenyire nĩ marahĩtũkĩra gwĩka mĩrango tũgĩkĩra roko rĩu kuma gwĩkĩra roko maracoka marambĩrĩria kũrũkia igũrũ mabati igũrũ na nyũmba iria ci cia mabati makarenga ibati makĩmũiya indo ciothe ti magasi mathaburi ibũyũ makĩmũiya magĩũka kwa mama ũngĩ wĩ hau makĩmũiya nake makĩmũiya nguo na megeragia makĩigaga ũguo ũngĩ wĩtagwo mama Deni nake makĩmũiya mamũiyĩte maita merĩ. Maya mothe makiuga mahanĩkĩte na thengia wa gũkorwo magĩkaĩra atongoria ao oro ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri. Gũkũ nĩ andũ aingĩ mũno mainũkĩte makainũkio nĩ aici makaiywo indo ciao ciothe. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ nĩ tũgũkĩnyamario nĩ COVID-19 na tũkĩnyamario nĩ aici. Na wĩya wakwa gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ thigari na nĩ kũrĩ nginya na koburo kwĩna cibũ kwĩna andũ othe mekuo. Ihoya rĩao rĩu nĩ thirikari na honge iria ciagĩrĩire kũingĩrĩra na kũmagacĩrithĩria ũgitĩri macenjerio ma abitha arĩa marĩ mwena ũcio na oho mongererwo maabitha angĩ a borithi. Borithi a gũkũ mathengio tũhe aborithi arĩa megwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na andũ. Wa kerĩ post tuongererwo na thigari akorwo nĩ kũnyiha makĩnyihĩte rĩ tuongererwo. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ. Muthia mohoro kuma Kameme kayuka muingi mangĩ thaa mũgwanja njĩtagwo George Waweru. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka muingi. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩ arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe. Cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Kameme Chachamuka Ndĩreke njĩre rĩu nĩ ndĩrekĩra wega nyihie nguo. Na andũ gwetha gũthondeke. Ũrenda thondeke ha? Muthoni wa Kiruba aka Baby Top thondeka rĩ. na Mutheke Hejo aka Kisanda. Chachamuka Gĩthiĩ gũkĩnyita kũgũrũ nguo rĩ. Jumatatu nginya Gatano gũkũ gwa Kameme kayuka muingi. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betũrũ-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19. Tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca ciahota kũra. Tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ. Tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Oya, wase ujua napenda kudishi sana. Lakini wakidai Kevo, ni dish gani unapenda most? Mi usema dishi siyo dishi, kasio pilao, kuku na kachumbari. Na nikidishi, mi uteremsha dishi yangu na Coca-Cola baridi. Cheza kama mimi na enjoy Coke na dishi yako. Iwe ni kushare nyam chop na squad yako ama kuenjoy dinner ukiwa na family. Jiburudishe na Coke. Meals are tastier with Coca-Cola. Mama tori ai. Nini wewe? Yutonde yako ndio shoka musio na shokari. Na ni mweri wa wendo wa Valentine uko na kugurira ki? Ndĩrenda mahũa na chocolate ũgũrĩre na wine. Chocolate mambia cigana? No ngirigĩre tu. Gunia cigana? Packet ĩmwe peke yake nĩyo ndĩrenda. Ati packet ĩmwe. Niĩ ndĩragũtwara Zetu Furniture. Mweri wa Valentine wa wendo. Mena special offer. Ndakugũrĩra gĩtĩ kĩa recliner. Njoke ngũgũrĩre rĩrĩ. Kwaja rĩrĩ. Zetu Furniture mena ofa cia mwanya cia Valentines. Shera ruhonge rwa Rweru Juja City Mall Exit 14A kana Agripark Complex Ruiru. No hore thimo 0757 924 793 kana 0711 845 974.
About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with Fresh Fry cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And Fresh Fry cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol-free Fresh Fry. Triple refined. Premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Mushiari, ni wiriragiria mwana waku atofora mathomo-ini na agie na grade njega. Riu kwina muteithia. Mwalimu Plus App ithondeketwo guteithiriria mwana anyite fio mathomo maria mwarimu arathomithia. Mwalimu Plus App ina mathomo ma kuma CBC o nginya aria mareka 844. Weyandikithia no urihage o muthenya shiringi 99 kana 1,000 o mweri. Mwana arithomaga kuringana na kirathi kiria ari. Kwina revision papers, igeranio na nikore irathi ciekagwo live ni arimu kuma thukuru ire igweta guko fururini. Gutire app ikirete Mwalimu Plus App. Download umuthi kuma App Store kana Play Store. Na watu wa kuriha wekire kiugo kameme ta keyword oheo discount ya 20%. Mwalimu Plus App, making the most of education. Kweru atia? Tajira atiriri. Ni ukoretwo ukigura indo na kopia? Uragurite kijero ge Zakaria. Ndirega kugura home theater. Ndirega kugura sukari. Maguta ma kuruga. Na sufa ihobe ya mai. No kiheo discount. Ihena discount direto 5. Yo. Ugo ni ukeneire utungata wa kopia. Muno kwaja. Githie na mbere gwika shopping na kopia. No thina mbere na ukenera discounts ya kopia. Mwikinye hari agent wa kopia muri atano mwitie order yanyu ya indo ihanaine kuma flyer-ini ya 255 niguo muheo discount ya 5%. Ningĩ no witie order yaku kuhetũkĩra *874# kana kopia.co.ke. Nunua kutoka Kopia na watafikisha mashinani. Kameme kayuka muigi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hariori Bungoma 106.7 FM. Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Mahanjam marigi ya Geretha EPL no mathiete na mbere kunyita thinga na thutha wa athaki kuhogeria utungata-ini wa ngumuthurano cia kimabũrũri. Riu njata ici ciracokereria weekend ino na kwina hambatano moto caliente fire. Leeds United irarirĩmbũka ũrugarĩ wa kwenda kũrĩkia makinya-inĩ 10 ma mbere ligi-inĩ. No rĩrĩ nĩ mekwĩgita mĩguĩ ya Sheffield United arĩa nao mehĩtĩte matigũkururia mũrĩngĩti wa ligi gĩcigo-inĩ kĩhiũ gĩa gũikũrũkio ngathĩ ligi-inĩ ya Championship. Wĩrorere mũbira ũyũ live and direct Jumamothi ino thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kũhetũkĩra karamisheni ya K24 na rũrenda rwa YouTube live.k24.co.ke. Kivumbi chatifuka. Kayo kamoringene kameme FM. Kameme. DJ Karis Kenya. Ayekonegereria request ciaku. Ni ndo gukugwira mabura maya ma Easter. Orathie na mbere gutuma request kuhetũkĩra DJ Karis Kenya. Mwena wa Facebook ni DJ Karis Kenya, na mwena wa Instagram, Twitter the same DJ Karis Kenya QARIZ. Hideni rori tugicokereria turenda gugutugania ndo wa mabura maya ma Easter rugeithi akenya 200 oho 250 ahotani 15 ndungiaga itari-ini riri ni matongoretio na MC Gitoero. Thank you very much MC. Turathie hare thimu-ini ugathie business number gakira 650 999 650 999
account yo kiraitwa kameme gatuma ciringi 100 DJ Karis na manya kuri andu maheagwo wiri kuri andu maheagwo mawira taru go nita DJ Karis wago hende kana DJ DJ Karis okona ne to wira wawe nuona haya ugathiwe atiriri ugatirigana ni ndenda muhewira jitagwo DJ Kimondo no imowe Rito no rehe tafash. No kugatitagwo DJ Karis tukora na DJ 2544 nona. He DJ yegitagwo DJ Dribble. Yes. Sisi yago DJ Dribble. Okona ni kuheo kabe. Kawera. DJ MacD ni kuheo kabe. Kawera. No tugate ni njiroka ndenda muhewira itagwo DJ Muthiora. Lawa na MC re. MC no ginya methondeke. Oh no. Ni Pastor MC Pastor Sir James asante sana. Hiyo ni sawa. Gwenda muhaira jitagwo MC gitoero. Yuko na wira ni waga. Kama DJ Karis Kenya twende kazi pull up. DJ Karis 254. Hakali kameme kamwingi. Lazima kashike. Israeli bakija jorotani. Nemakorirero ero uneno yoru. Akinyero koina roti kiali kekire. Jehova gatado gatai kinyamae. Aitoine mo monaga mae maike. Hariweka itwari tomae tonini. Sia kusia kinyire mae Jorodani egade kana kigatira Kinyira tomae boikai wakwa Soto Jorodani akwane tiyoru Wakinyira tomae fafane koriga Mure monyo kiwaru ike kwa tira iradimo Kinyira tomae boikai wakwa Soto Jorodani akwane tiyoru Wakinyira tomae fafane koriga Mure monyo kiwaru ike kwa tira iradimo Wakinyira vita mae iria ine Miria tonyagirira nyiyo metekio Wamukinya kire mae no kimonokia Kinyira tomae fafa onokie Itagone ria tukata ya Elisha Nagitema mesiri kiwa Jorodani Nanyariria kogotio tukate kemaka Wamikinya kire mae dhanwale kirera Kinyira tomae boikai wakwa Soto Jorodani akwane tiyoru Wakinyira tomae fafane koriga Mure monyo kiwaru ike kwa tira iradimo Kinyira tomae boikai wakwa Soto Jorodani akwane tiyoru Wakinyira tomae fafane koriga Mure monyo kiwaru ike kwa tira iradimo Doraga maisha mana kena iteka ihuaga Tarora waina ina Victoria nyuire fagia Kenywa fagia kimenyaga No eri diuo Emunyagire No eri diuo Emugurukie Nekege tomaga na kenywa mwenyalire Nekege tomaga ile tunywe mweyanage Neo bebe Neo bebe na wana Neo bebe na wana DJ Karis Kamau Forest 254. Idreshiro Ina Zaima Lazima kashike. Shirole ndia waina inare weri hapu Dawa cia kulevya harebe ni kawaida Anyuire fangi thigara kinya kokeini Waina ina wito Thoma na jaki Waina ina wito Thoma na jaki Nekege tomaga na kenywa mwenyalire Nekege tomaga ile tunywe mweyanage Neo bebe na wana Neo bebe na wana Psycho Mota Hakale kameme Jaki mwere wa gathiro wale India
igane pesa ciaithe mandakĩrĩ muoyo tondũ erirwo tige njoya kiuga nĩ mbĩmbĩ ĩgũtũra ria ndarĩ higo ĩmwe ĩgũtũra ria ena higo ĩmwe nĩkĩ gĩtũmaga kamaita wĩnyarire nĩkĩ gĩtũmaga gĩtuinyue mweanake nĩyo mbĩmbĩ na wana nĩyo mbĩmbĩ na wana Kanywa mafuta Iberia mainado Charismatic DJ Fatso. Nigekene kĩũndũ kĩhana ta kĩmuthi Iturere rĩa gĩcuka manogokura twĩharĩria twandereria matata mambura kamaniero ndare inya tũmuramura tũmurĩte Jesu Kristo na tũgaikia kura atametia meia maitũ na kambaura mwisho horo mwathani agatuonia njĩra mwisho horo mwathani agatuonia njĩra ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya DJ Cuddies 254. Etadahabu totoraga ituhenagia itawirorera kumajore ndiraendia edine ipukuria ngaire tugonagia imenyera kure tomare gagukenagia erega korongera njera eno tapania ejisoga kunyita guoko nginyo kaigana ejisoga kunyita guoko nginyo kaigana ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya ena kamea gatorome matekanora egiria aitire amita netio nakora eneto gitagera taruyuro anjora iyo na moshukania kioka na getokora atutomagera raika magatorora etigiti wako inokano pigwa kangora etigiti wako inokano pigwa kangora ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya Ikuyo ndigire mahona munare menya gutonora takai japone igakukuhereria tondu tukionwo nawe no kugerwo mbu igakukuhereria tondu tukionwo nawe no kugerwo mbu kaĩgo athiire atĩa we tondu wakorogwo na warĩ baconi matiamba marĩa makinya gũkainainia kaĩ mathire kũ tondu hatirĩ matiamba marĩa makinya gũkainainia kaĩ mathire kũ tondu hatirĩ we waingĩraga kĩrabu karigwo gũikara yũrĩra arũme aya magwĩtĩirie njohi nĩmũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩmoĩ wega kĩromu namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũthumba na ũrĩa ehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũthumba na ũrĩa ehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaĩgo athire atĩa we tondu makorogwo na warĩ baconi matiamba marĩa makinya gũkainainia kaĩ mathire kũ tondu hatirĩ matiamba gĩtarĩ magerio Suraimani kĩgerio gĩkĩ kĩa mbere gĩatumierĩ mareanire magĩte ciana kahinda kamwe umwe wao nĩakomire kana yagĩkua akĩihago ciongĩrĩra gĩtoro inakana winyagĩrĩra inakana gĩtagĩra ciagĩũka kũgeria kuya kaindetera uya nĩgakua kĩo gĩkĩ kaimarire
kuya kaide pera ugene yakwa yeo giki kaiwaire niko kana gitagira menyagirira ngoro-ini yakwa tarada yakwa ona makiria ngoro yakwa Naomi Karanja mitambo-ini ya Kameme kayo kamuingi kaba gwiturira gwikenera guku ni gwa Kameme na nagucajamuka turacajamuka na niĩ nyarari ya Afrika muthoni wa Wainaina handu-ini ha Baby Top wa Kirush yeza mwana kejo original mitambo-ini no muthe tugire ni kuneana indo Ririkane mix yeno ni ya DJ Kariz Kenya in the mix emwe kuma goko DSM Place gorofa ya mbere Nairobi reke twambe tugue kana indo ciene ni cingirire atwirire ni amulika na thaa ici no nginya akorwo neonete tucoke tuthie na mbere kuonoria mbeca uranegeria tu 100 bob kuri 650 999 Halo hey kafangia rekerira rire atrere heka ondu eraria ngugete kaba bekirira rire ne sawa tone akira ne sawa tutigutira tugicokera tonda kunyita fundi wauga eko muthara ndauga ndi muthara na maraba kuu ni kuo base umwe na witeithie ngwenda ndigire kana mbeca ku ni ciingira ciothe ni ciingira ndona ngiri magana meri make icio no cio ngwendaga ndauga theki na Kameme tu riu tondu ni ciingira thimu-ini yaku ri na ni ubangite rogwika na mbeca icio ri we ni wari kuu asante sana mbeca icio ciathi kuria mwena wa maraba na kuririkana he mbeca ingi ningi ciathiite mwena wa maraba na ciakoretwo o bundi ta ucio wa gwaka kwanyu ucio ari kwene aumire ihenya akirumaga uria wamuhete wira kiraro gitime yago kabari no yo gwetwo Maina ndai na uru gutigirira andu wakirikia wega ucio nge ukuhota nte haria mbere etagwo Grace Gateru asante sana na ndenda uguthe Drew ingi twambe andu eri asante sana Dominic Muthama twethe mundu ungi Mary Gashambi Dhairu asante sana ni acio shuma gri 250 nedona Peterson weru asante sana ucio ni giri emwe David Kanyi asante sana onawe na ngiri emwe handu tondu tugire andu magana mere o mundu ngiri emwe uguo niguo tuguthi tuthiete na tafadhali thie haria thimu-ini yaku ni undu wa ngiri 250 business number yikire 650 account ni Kameme ciringi ni 100 kahinda gatari coni tureka draw ingi na tuhure thimu tuka kahinda kaigana ona draw ingi coke tuhure thimu tuigwe ni acio ningi maingiria mundu ngiri 250 ihinda-inĩ rĩrĩ tigĩrĩra mambura maya ma Easter nĩ marĩkĩrĩra na njĩra njega na njĩra ya gũthubanĩria kĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ ũmũthĩ kana kĩrĩa wagũra handũ nĩ wĩona nĩ harĩ takeaway kũrĩa supermarket ũthiaga ũkagũra kĩndũ gĩtagwo buffet cia kũrĩa supermarket tigĩrĩra harĩa nĩ woya thota wa Coca-Cola nduka-inĩ ĩrĩa ĩ kambĩ hau hakuhĩ nawe matingĩaga thota wa Coca-Cola irio citingĩagĩrĩra ona hanini utari na thota wa Coca-Cola aria murutithanagia nao wira ona family yaku ikeno citingĩkorwo cirĩ gacũmbĩrĩ angĩkorwo gũtirĩ na thota wa Coca-Cola. Meals are tastier with Coca-Cola.
ino nä ndå mä rä ri må rata wa kameme kayå ka må ingä kuma Kitui Flour Millers kambuni ya gå thondeka må tu wa ngima na wa cabaci gå kå bå rå ri-inä na rä u mokä te na kä hä tahä tano kä retwo Vuna Mamili na Kitui Flour Mills. Kitui Flour Mills nä o athondekia må tu wa gä kä ro kä a igå rå wa dola na jahazi na ihinda rä rä mambå-rainä maya ma Easter ihinda rä rä wona wagå ra må tu wa dola kana jahazi thä-inä wa bagiti nä å kuona handå handä kä two ndemwa inyanya å citå me kå rä 2770 oro rä ngä ndemwa ici inyanya bagiti å racitå ma kå rä 2770 uririkane ni 20770 na nä thä-inä wa bagiti ya må tu o wothe wa dola kana jahazi na heo cia kwĩhotanĩrwo nĩ nyingĩ o kiumia kwĩna nduthi na karamisheni ya iji 43 kwĩna double door refrigerators ona kuga atĩ nĩ fridge ũngĩhingũra ĩna mĩrango ĩrĩ hena cooking set cake mixers airtime na tuk ya gũruta biacara na iheo ingĩ nyingĩ ningĩ oro kiumia nĩ ũrĩkoragwo ukiamukira besha farifari amukwena ahotani 12 a milioni 1 o mundu ici nditigite gukurungira cia Kitui Flour Millers kindu gwenda guthingate supermarket kana duka-ini e hakuhi nawe aba wigurire mutu wa dola kana jahazi na kuria thoko-ini ya Kameme no irathie na mbere guthogoranwo. Alex wa Jamiri arajira haria Gurufani main stage Gurufani kama kawa we hara wira-ini haya kiongo Kameme live nake kiongo wa panti arajira wako mitamboni na wira withi niki na ni mabura maista kiongo wa panti pole sana ni wajira wi mitambo-ini ndumaga mitambo-ini no wira withi no ngwihoe wenda wega thamia wira kuma Naroko ena basta wathire kuiga wira kuma hia wira na guku Nairobi Thika Kibibiri Ndaragwa Nyeri uguo ruta wira Naroko Bisiri na Belbel uruta wira kundu gwitagwa Ngai Murunya gwa Sayanga Goroi or Kiserian kudego taitheka Ole Polos no mwene othe urute wira na kou branch cia ku ciothe urute wira na kou urehe haha weteithie utware Baragwa utware kuria Kimahuri gwa Githingithia utware mwena wa Nyanyuki Meru Karumande Kiangage no urute wira waku kuria na Belbel
Ngai murnya en koroi. Kiserian. Nawone ndukarira rigi. Ati wira waku ni urathie thi. Oh my goodness, I love this. Tucoke thoko-inĩ ya Kameme no irathogora no ihinda-inĩ rĩrĩ na maũndũ mathiĩte wega mũno. Tarĩu ndamenyithio kwĩna thimũ ya Samsung Galaxy M51 cikĩhenda wega thaa ĩmwe ĩtigarĩtie kuota kwĩna mũhotani ũkũinũka na thimũ ĩno na ngari ya Toyota Hilux Revo ya 2.5 million Kenya shillings model ya mwaka wa 2014 bedroom 2 ciho nyumba njega muno ya family yako kuria Tatu City mabura-inĩ maya ma Easter tigirira ni wathie uthogorane kindu kimwe winuke nakio uragura atia tariu ungienda kugura thimu ya Samsung Galaxy M51 ugwika atia haria pay bill urekira 77892 account number ikira kiugo phone PHONE rumereria na besha iria nini muno makiria ungienda kugura thimu ino yaku na ni besha nini na iria cia mwanya muno makiria ucoke haria amount ni shiringi 20. Oh my. Kitui Flour Millers magakuririka ni ihinda-inĩ rĩrĩ wona wegũrĩra mutu angĩkorwo ni wa ngano kana shafashi ati ngano kana shafashi no yo ngano shafashi nicio cirugagwo na wa ngano twari horo wa mutu wa ngano kana wa mutu wa ngima wa dola kana jahazi kwena vuna mamili na Kitui Flour Mills dini wa bagiti ici cia dola na jahazi ni urona demwa inyanya hau citome kuri 770 roregede moicio inyanyo gukura bagiti-inĩ ya dola kana jahazi mutu-inĩ uyu utuma kuri 2770 wina mweko wa kwihotanira orokiumia nduthi na kremisheni ya EG43 43 inches TV cake mixers airtime tuk dakura kuna cooking set na double door refrigerators nigioro kiumia kuri koragwo na ahotani 12 a milioni 1 o mundu nigi ahotani 12 a ngiri 50 ahotani 24 a ngiri 20 ahotani 60 a ngiri 10 wewe ndũngĩtigithia mwago uyu tondu nigi kwina ahotani 60 a ngiri 5 na ahotani angĩ 200 ma 40 a ngiri 1 wetereire ki wikinyie nduka-inĩ murata wa Kameme kayo ka muingi guthikati oro ringi wigurire mutu wa dola kana jahazi wa kuma githimi gia kilo 2 kilo 1 kana giramu 500 watu muna theinie ndugukiona kodi ino ndakwira demwa inyanya utome oro ringi kuri 2770 oro ringi 2770 na wageithio muno ni riri ni muturi wa matunda aya kuria mwena wa riri kuria mwena wa Ngige ni wa Ngige yothe e Kameme na maturi wa matunda mwire atiriri twina mburi 3 goats twina mburi 3 akorwo akimenya atiriri muturi wa matunda twina mburi 3 na muthirikiria wa Kameme twina mbuzi 3 toria kiuria kihuthu muno utume aja kuri 4133 T41 pole 401 33 401 33 kana 40 133 401 33 Mobuge wa kuria Thika etagwo atia Wainaina Njangu B Ikonya Wainaina Njangu B Ikonya tumaje okuri 401 33 401 33 uge mubuge wa kuria Thika etagwo atia Wainaina Njangu B Ikonya andika kana B utume kuri 401 33
we ndakwira haya twenda gucokereria mixine mwaki ya DJ Kariz Kenya indi ndenda gukuririkania ro ringi niguo ukorwo ukiinuka na mikahuro eno ye bebaine ndakwira ati riu kwena magegania maya ma Easter ona wewe tarewe muhotani wathi duka-ini kana supermarket wagura mutu wa $1 wa githimi o giothe kana mutu wa jahazi ukorwo ni wa ngima kana wa shafashi ni ndakwira ni ukwihotanira no rafatara tu demwa iria inyanya ugukora hau utume kuri kodi alio kana kodi iyo utume kuri 2770 demo icio inyanya utume kuri 2770 ukorwo nawe no winuke na milioni imwe kwina andu 12 no winuke na ngiri 50 no winuke na ngiri 20 ona ningi no wihotanire nduthi karamishen yo ndakwira ya 43 inches no hutho muno makeria gura mutu wa $1 kana jahazi bagiti iyo demo icio inyanya utume kuri 2770 roringi 2770 thoko ya Kameme no irathogoranwo na no ithiete na mbere guthogoranwo ihinda-ini riri hau gabere ni ngwirire kwina thimu irathogoranwo ihinda-ini riri na no migure wega o ati wathie thiini wa paybill number ugathie haria ugekira 77892 na to thimu tu ningi no uthie haria ukorwo ukibid ukorwo ukigura Toyota Hilux gari no kwika atia niguo ukorwo ukimiamukira wiinuke nayo urathie thiini wa paybill number ugekira 77892 account number ugekira kiugo CAR rumereria na besha nini muno makeria ili ungehota kugura gari ino nayo ucoke haria amount wekire 40 Kenya shillings wamukira rugeithie wamukira ngiri 250 ni ihinda ria kuria gugutuga murata wa Kameme uyu amukira ngiri 250 etagwo Georgina Masharia. Asante sana Georgina Masharia. Aya choko haria thimu-ini yaku muthikiriria uthie haria M-Pesa lipa na M-Pesa business number wekire 650999 business number wekire 650999 account ni Kameme shilingi 50 uhane ta Georgina Masharia merega shabi ngiri ciaku 15 itingirite thimu-ini yaku na no waga riri eheria thimu gakemiko kadi no sa tigiri 50 ni 250,000 gugata 50 ni gakemiko kara kadi no sa na tugukeheria atia ngiri 250 tugukeheria atia twethirwo kindu tungiria kindu tungiria kogo ne hota handu ha 250 ndegwa 50 Georgina Masharia ngiri 250 mere gachambia asante sana no weheria ngiri heheria besha thimu-ini yaku ngiri 15 stingirite thimu-ini yaku tucoke na besha ingi tukuonoreria mambura maya ma riu nu ugire Christmas tukuhurira u tukureke tuhure uga Christmas riu ningi ni uyo dinosa aboreke riri jigukire mere ke tuhuru tuone nu ika draw ingi igiri tuone tu no tukuhurira thimu ndagika request yaku ya nyimbo cia Easter ni ndiretio riri rumwe rwa Sam Kinuthia DJ Kariz tuguthaka ino kujititie rumwe rwa Sam Kinuthia ni nyingi muno gatetwa ndwati wa mugoiri akauboniano ya bogolezlesi deheta daiga ihara gwate nduyo naki ndaririkana deheta daiga kabandi arero maithinga ngekorwo ni unaigwa ndaka kwire nyimbo cia ukomuhuro wari wari kwende ndicinyitukagia wega nyimbo itangi gutwara handu ucio etagwo Sam thie kana acio na mundu gwitwo DJ Kariz nigetha tuikare rwi chonjo ndakwira tukigeragia tuigue riri ino ABC onerio ABC wakiaragia ri we rona no hote arafu akorwo thimu yaku ABC
Nwe turagerania nawe. O mudogo titierwa Sam Kinuthia ni mugai kahunguri. Mwendia wa maguta. Mugai JM. Kana mugai yu. Nowe. Kahunguri. Ucio ni ungi mutiganu. Ucio ni ungi. D wa Skydom, asante. Skydom. Na ni wageithio ni Kanaite. Atingĩongera 10 gakinya igana. Narutete rwĩmbo rũthaka rũrendia guoya kũrĩa YouTube. Kanaite. Rũretwo nĩ ũmbĩmbĩ. Tamu sana. Video on point. Kanaite. I love this. Na ndũmĩrĩri njega kwĩ mbeũ njĩthĩ. Aramera matige kanuthu, matige ndawa cia kũrebia. He mũndũ ndĩraigua akiuga atĩ atũire na higo ĩmwe nĩ kanuthu. Riu andu mekorwo reini. Na riu kanuthu ri. Ate andu marĩa matunda. Riu kanuthu ri. Akiuga andu matige ndawa cia kurebia, matige kanuthu. We ni atigite. Nigetha riri utuike kionereria. Kanaita ni utigite. Ni ho ndenda tumenye atiri we mwenyewe hasa. Kanaite ni utigite kanuthu. Kanaite wa urona athia. Kanaite ario bado. Kanega 3/4. Todo ada utororaga nigetha riri. Utuike kioneria roro mondo. Utuike roro mondo. Ndirona kanuthu tagega kunde hani. Tondu kanuthu gakarauga ni atigite ri. Ugikarora ri gakire gakuota koguo no agakunda. Kanaite on point. Ugithi hare YouTube ni kuona video iretwo ni ũmbĩmbĩ. Tamu sana mutambo-ini wa YouTube. Very talented young man. Na nguo igerekera tacia riri. Jeshi yale atene kuria 2000 BC. Sieta gwate DJ Karis nguo icio. Cia jeshi cia cuma. Cia cuma one. Cia mabati. Na iratu cihorekira i. Angitungana nawe muhitanitie. Nikenda kwira ata kwira andu matige kanuthu guku. No aguthinjana kiratu. Kari kira ya ifati. Ni ya ifati. Kari ile cia kira ne thigari cia hitira. Ni araziru tako. Eke nguire. Tunuthu tu. Ui Kanaite witũ. Haya matiro ya thimu. Tageria Esther ndona hari witagwo Esther. Ugĩtagwo au. Kutuona no kue. Tuba tucoke rwĩmbo-inĩ hanini kana. Iyo tukimwethaga hebo tobe tutukwe DJ tugethaga riri. Kanuthu kaniki turetha. Nĩ ũgũtũhutĩria ũmbĩmbĩ hanini ũrĩngĩ ma mũndũ ũtekũiguĩte eke nguĩre kana te DJ Karis kanuthu no nginya tũngĩhutia ũtũhutĩrie ũrĩngĩ mũndũ ũtekũiguĩte rũu rwa 90k Kamso trending on YouTube nĩ ũmbĩmbĩ kali sana Under 14 kanuthu na umagereria mwana wito ndoka make ucio nake no ona ro ramuigua ri we mwenyewe ri Under 14 ucio nake arauga atiriri uheo kanuthu ithe tugo ndaigua akiuga dedication kwena itekei ucoka unjire atiriri ucio eguteithia ciana atia pull up mwana wito ndoka ma kanuthu na umagereria mwana wito ndoka make tarerio burana ituzitoraga kaine togekatea Under 14 itampia mwingi edera rekia kaidera koranake marajera zina jesikeni tera mara maniendiria na ya korea marajoria togekatea kanuthu na umagereria mwana wito ndoka make tarerio burana ituzitoraga kaine
Muremi wakabu nie nimenyete kuna Keria mundu andaga niecokaga kugetha Kuria githino yene ni njui ni mugiro Mwekera kiro niguo nyamukire irathimo Oiye wakabu ngogucia koni Oikwenda kumakumeke Andaiwa ni Ngai kinageka kenia kiri Ni wakabu ngogucia koni Oikwenda kumakumeke Kuyo ndaetetia kiuga wiki ondaraga muthambia DJ Cuddy. Mashawa wa ilimo Wakinya kore githongo Ikeithiria muthuri tingene Muthuri wa bata Mundu arutaga wĩra na itanya rĩa magetha Ĩndĩ ũrithanagia ngeima nĩgetha thereme Ĩmunyaka wa mũndũ nĩ njũĩ ndũmũhĩtũkaga
na ukondegira more mino tie magetha oye kwaka mungu gucia koni oi kwenda koma komeke ona ione ngai inageka kenya kere ni waka mungu gucia koni oi kwenda koma komeke koyo dai tie kula wiki ondara mona pia Neba vamos nyarito kieja mianga Uratweka mundurume atenao kaga muturenge Maniene wagimara kigo mwendo njitendo rumbye Menyiteire kindu yake akirita mundu ikona tete Enea menyanire na maedi ya Susana Gwire Kore nake matatini ya kumaveka ikiregire juja Makanga kimutia mea na Susana nare kidomo huko Ali haku ikoikia jana ningerutera dimuri Niraragira bisaria tuawari unaweke ya esisi Nikareire gasombere tuiraragira dhaka wa Nairobi Koro ya kwe uraga tungoja kae sheri etange secha Onigami itekerio otuke wa kwa ginya tebadine Kakamani ngenge gona Susana Kurungara kumono yutita gosia ronde koimpoto Tumaguru twasipoti na mwere wa kende wa figa heiti Inagatu na ikinya tondo Susana deka hofi keki Susana wanyigeri ngora ya kode inde dogi ya kanyumba Ondo wade ujira gadio ekuga shadi nongwe teki Ongutagi ya mageni ma wado tinga gane bitoro wota Ongetugira turu kijigu agatare saiva mi Niraragira bisaria tuawari unaweke ya esisi Tukarire gasombere tuiraragira dhaka wa Nairobi Kora ya kwe uraga tungoje kae sheri etange secha Mix kali sana irata tataitata reoke yo DJ Kariz Kenya na yo dhuna eta gwatea itagwo Charles Waweru wewe igwe rwimbo kwagira neto kwambia na ruo twaruga itha request cia kucio the DJ Kariz stand by ni aramukira wetukira page yake DJ Kariz Kenya ni no nyone haria page ni yakwa mzima niyo kunyono haha na mtambuina wa Kameme FM official kitanyararia Africa mudhani wa wainaina hado ineha baby top wake rusha de stand by mweno yo na hidenere guririkania te thoko ine ya Kameme no irathie na mbere guthogorano kana thoko ya Kameme maundu manyitete thinga muno ndugatigwo na thutha ni ihinda riaku wigurire kindu nawe wiinuke na kindu tari ungienda gukorwo ati family yaku ne guikara kiena wikaro gutiri undu mwega ta andu wina wikaro we uranirwo na maundu ma kuriha kindu gitagwo rent mbeca cia o mweri utigane na landlord riu ni hinda riaku ria kwigurira nyumba eno urathie tu theini wa pay bill number 777892 account number kiugo nyumba rumiriria na mbeca nini muno makeria iri urenda kugura mucio wa 2 bedroom ya Korea Tatu City amount wekere shiringi 80 ni kundu kwega muno tariu ndironire nyumba eno ndaigira he kundu nginyagia kwina mini supermarket ti theini ja nikuwa kwena swimming pool na nige kwena supermarket unekugate no ugure indo kou wakora secure parking unekugate parking ugiteri we sawa parking hadu ngiga gakari gaku ona arataku aria moka gucerera kwena CCTV maene kwa wige oh my ni bedroom igere cia Korea Tatu City 777892 ni gorashigura haria nyumba kiugo nyumba rumiriria na besha iria nini muno makerio ngigura nyumba eno amount ndugikira shiringi 80 peke yake nditikane George Waweru ari ukathaci riri na mugwanja ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil George Waweru ona shihada wega tha mugwanja ni gutumenyithia ati arigitani anya Ivasha gucakayane kuongerereka kwa mirimo ya homa noho aciari kurio mamurike migendere ya ciana ciao riri cihingite thukuru maciona mangi maingi ni wona shihada wega tha mugwanja ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi ikihanda munyugi ithaa riri
tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga duka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye duka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Cihadĩte wega thaa thita ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe. Rugeithi Kenya magana mere noho ahotani 15 ngiri magana mere ma 50 quarter of a million Kenya shillings. Quarter of a million. Urathie thimo-inĩ yaku gatunegereria tuciringi igana rĩmwe tugubange na mambura maya ma Easter kuri 650,999. Account name ni Kameme ciringi tu na igana rĩmwe. Besha ici nĩ cio kathimo-inĩ yaku. Esther kwaja uyu iraga mbere obise mundu gwitwo Esther Wanjiru Kabage hari ori thimo yaku yokanjiria na 0711 ekarigia na 761. Ugenda riri tariu angĩkorwo nĩ andũ aya digital riu naitwa Miriam Kabage. Uyu nĩ Kabage. Atudwa ogoi Kabage Esther Kabage Wanjiru Kabage 0711 ekarigia na 761. Ucio nĩ Kabage. Stephen Morogaru Kabage behe ciaku ci hau twenda to confirm ka nĩ nginyu mwena Stephen Morogaru ona confirm ka nĩ nginyu 250. Miriam Joki wina ngiri ĩmwe nĩ ndamiona no acokerio macomeko. Esther Thiongo mwina Magdalene Kimani asante sana bea cia nyuci hau ngiri ĩmwe. Ona Josephine Dutawagai asante sana ngiri ĩmwe twina mbeca ingĩ karondo ngiri 250 thie na mbere kuingira thimu-inĩ yaku business number ikira 650999 account ni Kameme ciringi ni nginenge ciringi igana rimwe peke yake tukimenyaga kana order cia ndie kana mbeca ciake itaikinyite ndio na macini ikiruga. Esther Wanjiru Kabage tafadhali 0711 ekarigia na 761. Rabe thimo yaku kana ena ngiri 250 mwina mundu gwitwo Stephen Morogaru. No tuthiete wanadola tupo wanadola mpo murenda madathi mahana atea maroro shafashi reyunura gima nayo gime ginyita ndawega mapochopocho maige mutu wa Dollar Premium riu ni makureheire mapochopocho maige mena shama wa kugegania mambura maya ma thigũkũ. Unga wa Dollar kitu shwari. Murimi wa waru Nĩũĩ atĩ kũrĩ tũthũkia tũingĩ mũno tĩri-inĩ tũrĩa tũgiragĩrĩria waru ciaku ikũre wega. Tũthũkia tũtũ twĩtagwo nematodes na ingĩ ta root knot nematodes na potato cyst nematodes. Nĩ tũthũkia tondũ no cigũthũkĩrie gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa magetha maku. Bei ya East Africa ĩna gĩkeno kũmũrehera Velam Prime ĩrĩa yũragaga potato cyst na root knot nematodes na kuongerera magetha ma waru ciaku. Ũkĩhũthĩra mbombo ya mũgongo kũhuhĩrĩria Velam Prime ĩkĩra miririta 8 harĩ lita 20 ũhuhĩrĩrie thutha kwarĩra mbegũ mĩtaro-inĩ na gwĩkĩra bataraitha ũtanathika. Nĩ ũndũ wa maumĩrĩra mega huhĩrĩria Velam Prime rĩrĩa tĩri wĩna ũgunyu tondũ maĩ nĩmateithagia ndawa gũkinyĩra mĩri wega. He waru ciaku kĩambĩrĩria kĩega cigitĩre kũnyitwo nĩ nematodes na Velam Prime.
kuhotanira milioni mweri ungeka atia thaka roll call thie kwa lipa na mpesa paybill number ekera 265677 account ekera kameme amount ekera gifao wothi na iguru ni kwamukira ndumiriri kuma gwe 29003 igekwira ni wekera pesa kuma hawaje guthaka na guthaka ni raithi muno andika a utume kuri 29003 kana reply hau ha 29003 nigetha wamukire namba yaku iri okurora kana nirarigia na ithano kana gifugu angikorwo namba yaku nirarigia na ithano kana gifugu itwe tweta roll call tukugagira gifugu thini wa namba yo yaku no gakorwo kihotanira ni uhuthu thi hare ha mpesa paybill wekira 265677 account wekira kameme amount wekira gifao nigetha okorwo ki reply hare ha 29003 no hote kwamukira namba yaku angikorwo nirarigia na namba 105 tugukuongerera 0 ingi ukorwo kihotanira milioni 1 ririkana o muthenya ni tukuheaga free bet na ni tukuheaga bonus ungithaka makiria ma maita matatu wega wa roll call ni ati tutikaga draw wehotanira mbeca ciaku cingiraga thiini wa e-wallet ukaciruta kuma kwi mpesa orio thie kwe paybill number 265677 account ekera kameme weteke register utwike millionaire. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Imagine nyumba ya 2 bedroom bungalow yakitwa brotine ya 40 by 80 ukiendelio na thogora wa 1.95 million. Kuu nĩ ta kũheo Lesedi Homes mena nyũmba thaka mũno ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu iria ciretwo Jacaranda Ridge Estate na cia kilomita 7.5 o woima Thika Super Highway na ing'ethanĩire na Mang'u High School. Nyũmba ici ci thĩinĩ wa gated community na cina compound spacious ĩngĩganĩra parking igĩrĩ na oho no wongerere bedroom ya gatatũ ũngĩenda. Nyũmba ici ciĩkĩtwo finishing ya kĩrĩu ũkawĩyonere ũrĩhe nuthu milioni balance ũrĩ na mwaka ũmwe. Ũhoro makĩria hũra 0728 44422 o rĩngĩ hũra 0728 44422. Dhahabu Land Limited twina broti utangĩtigithia kũrĩa Naikuru kilomita 2 kuma Miti Mingi Shopping Center na ndagĩka 20 kuma Nakuru town wĩna ngari. Dhahabu Green Park Nakuru nĩ broti cia 8A kana ciĩna ready title deed kũndũ gũthaka mũno kwĩna maĩ na thitima ũngĩaka mũciĩ waku kana ũigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Ũhoro mwega nĩ atĩ twina special offer ya ciringi 245 kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe tu. Igithia broti yaku na ciringi 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Muciari ni wiriragiria mwana waku atofora mathomo-ini na agie na grade njega. Riu kwina muteithia Mwalimu Plus app ithondeketwo guteithiriria mwana anyite fio mathomo maria mwarimu arathomithia. Mwalimu Plus app ina mathomo ma kuma CBC o nginya aria mareka 844. Weyandikithia no urihage o muthenya ciringi 99 kana 1000 o mweri. Mwana arithomaga kuringana na kirathi kiria ari. Kwina revision papers, igeranio na ni kuri irathi ciekagwo live ni arimu kuma thukuru ire igweta guko fururini. Gutire app ikirete Mwalimu Plus app. Download umuthi kuma App Store kana Play Store. Na watu wa kuriha wekire kiugo kameme ta keyword uheo discount ya 20%. Mwalimu Plus app, making the most of education. Muhuri biashara o wothe no akwĩria ati biashara itiagaga mathĩna. Rimwe indo nĩciagaga thoko, rimwe indo ikagia goro karemwo nĩ kũgũra, rimwe biashara ikaingĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ karema kũrutĩka. Ũguo muhuri biashara nĩ ekũbatara mũrata wa hakuhĩ, mũrata ũtangĩmũtiganĩria ona rĩrĩa maũndũ maritũha. Mũrata mwega nĩ Family Bank. Family Bank magũkinyũkithagia ikinya gwa ikinya nĩgetha ũgacĩre kĩmbeca wĩra-inĩ waku. Wĩna Family Bank nĩ ũgĩaga na thayũ wa meciria nĩ kũmenya atĩ Family Bank nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Gacĩra na Family Bank. Kumanya motungata ma Family Bank shera honge-inĩ ciao kana thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria. Family Bank nĩ hetũkie nĩ Central Bank of Kenya. Kameme kayo ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Mombasa 97.6 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods.
Beatrice. We mwega. Ni ndakiona ngiri ĩmwe ikĩri hau thimũ-inĩ. Igana. Haiya, tarora Beatrice ndigakona nĩ ndiramenya ũrĩa ndĩrauga. Tarora o tũkĩaragia hau. Tugatinie thimũ. Twĩ namba ndona tũikĩrie nĩ 108. Ara tũikĩrie ngiri ĩmwe. Tuge kana cirathiĩ. Beatrice? Yes. Wamuyo, no amiona? No amiona? Ni ugothiĩ tara 65999. Account wandĩka kameme. Shaumana na kou ate? Wekĩra igana rĩmwe. Tathiĩ na mbere kũruta wĩra tondũ ndiramenya kana kahinda kangĩ nĩ ũrĩingĩria ngiri 200 ma kĩndũ. Asante sana ucio nĩ Beatrice. Aya ngĩtũgũthiĩ twĩ 108 cio ngĩtũgũthiĩ tũgĩkaga atĩ mdogo hatirĩ ũndũ tũkuga reke tũgerie ũyũ nake wega. Nĩ rũgaithi rũingĩra kana nĩ $250,000 Kenya shillings. Tũigue nĩ rũgaithi kana nĩ $250,000. Aingĩ mena mũngathĩria waku ya thimũ mũthĩ ndiĩ kana nĩ mambura ma Easter. Nĩ mambura. Ndeto shafashi kũrĩa ground na mũtu wa jahazi na dola. Ona waga kuoya kana ikorwo mbeca ciaingĩra nĩ ciaingĩra no kĩrĩa kĩratũma twende we thimũ nĩ tũmenye kana mbeca nĩ ciaingĩra ciothe thimũ-inĩ yaku. Business number 650999. Account kameme. Amount shilingi igana rĩmwe. Waigua mũrũri ũcio nĩ gũkũririkania atĩ tĩri-inĩ gatituka ngoro gataunagwo na nĩkĩo rĩu Lesedi Developers Limited marakũhe mweke wa kwĩgatĩra buroti mwena wa Thika na nĩ ndagĩka 15 tu kuma Thika town na buroti ciĩ kũrĩa mwena wa Mũgũga kilomita 3 kuma Ramini. Koguo no ritho na iniũrũ o haha tondũ kũndũ gũkũ nĩ gũkũrĩte na kwĩna mathukuru, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, shopping centers na ningĩ buroti ici ciĩ hakuhĩ na Ananas Mall nene mũno. Koguo ritho na iniũrũ we buroti-inĩ yaku ukeyonera Ananas Mall na buroti ici imagine nene mũno tondũ taru 40/80 ũgwaka nyũmba ũtigie handũ ona ũngĩiga ngũkũ, handũ ũngĩhitha gakari gaku, handũ ona mĩrigo yaku ũkorwo rutaga biacara. Nĩ buroti ya gĩthimi kĩnene mũno 40/80. Wĩtĩkie kana ũrege thogora nĩguo mũbacĩrĩre mũno makĩria tondũ nĩtakũnengererio ofa ya Easter 550,000 550,000 Kenya shillings only. Ari hamwe marĩhi maya mothe nĩ hamwe na marĩhi ma taito wĩhĩke ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ buroti itigarĩte nini. Ũratũma tu kiugo Thika kũrĩ 2784 kwaranĩria na Lesedi Developers Limited nĩguo korwo kĩbuku mũgũnda ũyũ. Ũratũma kiugo Thika kũrĩ 2784. Cheza loto sio ndoto. Nĩ ihinda rĩa kwĩhotanĩra mũrata wa kameme kayo ka mũingĩ. Ta rĩu ndĩrona shabiki mkubwa Joan Shikegwa wa Maria we kũrĩa Menegai. Ona kũrĩa mwena ũrĩkũ dona. Yes, dona gũkũ mũndũ. Ona akĩrauga no cheza loto sio ndoto. Ona jega wake gosho we kũrĩa mwena wa PCA yothe akagemie geithĩke no gakiuga maũndũ nĩ mekwagira we shall overcome COVID-19. Thaka loto ihinda-inĩ rĩrĩ mũrata wa kameme kayo ka mũingĩ ũrathiĩ tu thĩinĩ wa pay bill number ũgekĩra 77700 account number ũgekĩra kiugo kameme ũgacoka ũgathaka na gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000. Cheza loto sio ndoto. Tucoke kũrĩa mwena wa Mũgũga. Tucoke pande ya Mũgũga kũrĩa idara kũrĩa we harĩa Ananas Mall reka 10 nĩ ũkinyĩte Mũgũga hau. Ndakwĩra. Na wakinya mũgũnda-inĩ 40/80 thogora mũbacĩrĩre mũno wa 550,000 arĩ hamwe na marĩhi ma taito. Warĩkia ũguo no gweterera ũkanengererwo ona ti gweterera warĩha ũguo ũkanengerwo taito yaku hau kĩrĩhe 50% balance ũrĩhe na mĩeri 3
kuona buroti ni oro muthenya no horo makiria gwirire ni ku SMS kiugo theka guririkani oro ringi SMS kiugo theka kuri 20784 oro ringi kiugo theka kuri 20784 no gihau ukwenda athake loto todo andu marauga tutire na mangotore tutire na marongotore Salumu wa Sam Nero ni kwenda athake loto mena Estagatuha mena Irene Rock na Tim Shanjamoka ni na Junior wa Githogoro ona pa wikuria Mobatha banana wauga Mobatha no ginya ongerere banana Mobatha banana kuri kundu gwitagwo banana Mobatha wa pari auga ikaraga Mobatha no riu ri ha banana ri wa kinya makinya mere mutaba handu hetagwo Mobatha handu hekanya mugacoretwo kahana Mobatha Kamnazi nĩguo akoiga kone Mobatha no we banana urie gwa pa ni ukuonio hau banana hau uguo hau etagwo Mobatha nilikuwa nadhani mtu ako kule Mombasani aoga na maji chumvi huko Hajawahi hajaienda huko Hajawahi wewe ushawahi bali ameenda mbali sana wa pa ni Rwaka wewe umeoga na ya chumvi ushaoga ya chumvi wewe maji nimeoga na chumvi hata juzi nikaeka kwa karai nikaongeza chumvi nikachoma mguu na maji ya chumvi nimeoga Catherine Wanjiro Karanja Nyaberi Ondieki John Mushiri Wawero na Benson Kenneth Jonjo ona nyone mwagatheko besha ihida nyerere ni inywa hotani aloto ona weno utuke muhotani ta hotani ya aloto radhi tu thini wa pay bill number ugekira 77700 account number ikira kiugo kameme thakana gatagate ga shiringi 50 nginyagia shiringi 1000 weterere kuhotana na ukirekia haha gutura twagirwo tuikareri ne tuguthie mweko imwe gwe Team Shanjamoka ndona mari traini haha ni tambo geithanie ugira tugwika nigetha tuthie moja kwa moja kwa Team Shanjamoka ndakwira afadhali kukaa kule Mombasani jamani ndakwira riu ni ihinda ria andu mathecwo jajo andu ni mathecwo jajo ya COVID-19 ego ku bururi no nathecwo giciri giki kio motho wo giciri kio motho tikonge ni giciri kio motho waneana giciri kio motho ri tondu ndirauga giciri ri ni njui ni guoko kana ni haha rugongo kana ni haha kianda tandariria we ni guthomithia wika muthikiria ni oi ndio ndina problem we ni guthomithia wika muthikiria ni oi ni njui o giciri kiria gitariagwo ni atumia hindi ya mburi ya igongona we na gutiri undu kioi reke uthomithio kuma kahora abauge ne keke ne amaramba guthecwo andu aria marathecwo ihinda-inĩ rĩrĩ jajo ĩno ya COVID-19 nĩ aruti a wĩra mathibitarĩ-inĩ maabitha a borithi arimũ aitũ atongoria a ndini na andũ arĩa mena ũkũrũ wa mĩaka 58 gũthiĩ na igũrũ na ndũrarĩha kĩndũ nĩ free uguo turakorwo na tũrĩa nĩme turakwĩra atĩ nĩ tũgũkũhe jajo atĩ na mbia cigano na free of charge jajo ĩno nĩ hetũkio nĩ World Health Organization na Pharmacy and Poisons Board ũndũ ũngĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rathiĩ na mbere gũgũtara nĩ atĩ wĩthambe moko wega ta sekondi icio 20 ikira maski uria kwagĩrĩire hingo ciothe tondu he andũ rĩrĩ kizangira urakora nimekirite mathiki no makameiga haha thĩ wa kanua tari ya kugitira kireru ende ngĩgũteithia sanitizer iria cikinyanĩire ikiro iria cia thogonu iwĩrĩga gũtũrehera gũkũ tuna baby top tukĩgĩa na ihinda rĩritũ mũno gwathimũra DJ Karis nĩ ũkũmunete ndona thimũra huthira sanitizer iria cikinyanĩire ikiro iyo ndamureheire kwa ndacokire kumenya ari ya kuingata mbia umeitaga nyumba gutire mbia hurukaga ku no ndumwe na gukaranga mbaki ungienda kuingata nyenje na uingate mbia ciothe nyumba iyo yes professor karanga mbaki utukanie na biribiri wenda gutunina iyo ni sanitizer kweli ta icio tigana nacio huthira sanitizer iria cikinyanĩire ikiro no ngĩigua ta wĩna ndariri cia covid
wikinye thibitari hakuhi nawe witheme kundu kwina muingi na wige social distance na tiga kugeithania na moko kana kuhimbiria ndu tuthingate mawatho maya ma thirikari tunine COVID-19 kaimana na tuthecwo njanjo eno ya COVID-19. Together we shall overcome. Nsoke kuria mwena wa muguga. Kuria mwena wa muguga ni undu wa Lesedi Developers Limited. Buroti cia 40/8 thogora mubashirire muno wa 550 we kithio riu maundu metagwo 1-2 transfers ukanegerwo title we heke todo buroti tigarete nini na no uri 50% balance uri hena mieri 3 kuona buroti ni muthenya na makiria kindu direnda tondu ni ndeka 15 tu kuma kuria thikari ndugithie umuthi wonio buroti ici tondu ni mahingurite ona umuthi no kwaraniria na Lesedi ni undu wa buroti ici weheke cia kuria muguga ni kiugo thika ora SMS kiugo thika kuri 2784 ora ringi kiugo thika kuri 2784 iyo no mundu no cie ni 27 migwete wega o de na dinosa o no gati 2784 muno ne tari 20 20784 riu akinyita oro ringi ni ku SMS kiugo thika kuri 20784 maya mothe ni maito yanagia tuhathayo githagia ki tweri mothe we top Cheza Loto sio ndoto ndiramenyithio ihinda-ini riri kwina muhotani uretwo Thomas Kioko arehotanire muthenya wa ira thiini wa jackpot ya Loto jackpot ya riu na mita muhuko 1 million Kenya shillings. Thomas aumete kuria mwena wa Moro na riu arenda kugura mugunda ambiririe horo wa urimi na ningi arihe bithi kuri ciana ciake ciothe ena ciana icio ithathatu ana ithathatu andu ni twanda andure kiria nyumba ya mumbi ucio na Ngai ni akumurathima agie na ciana aithatu peke yake Ngai ni akumurathima agie ciana ni hindi ambiriria ici ni hindi anjiriria ona ndajitie ni hindi riu aroka koragwo na cigana mwena atumia guo tiga kuringithania na ciangi ndauga ucio ni hindi riu anjiriria na nie ndina inya nie ne thiete ona tikwarire na ciaku we tamenya ucio ni hindi anjiriria bibi tobo na cigana ni njui secondary ni kuri ithatu na kimahitha ya niki baby top nawe niki ciana itianikagwo tuona kimwa wagia mwana ukanika Facebook ukanika ciana itianikagwo baby top ni mundu wa chinya maji te mwananga mwana ekatia Facebook ndawe thaona ndeguthemengu baby top ne damenya 3 wagura so karia toeke toeka mu wagura maithikiri Facebook kini ndiragurire maithikiri wagura kiratu ni cio ndiragurire kiratu kira kuria tumutithia gogo wega gwekenera kuu ti gukena kaba gwiturira kuu ti gukena urakena kuu ni kuyanika Ona no tuka muhotani ta Thomas uyu kire na Thomas Kioko mitemwe nayo muhuko onayo rathie thiini wa paybill number ugekira 77700 account number ikira kiugo kameme thakana gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000 no horirikane beca ici tugikwiraga ukoro kigeria munyaka waku ukorwo beca-ini thiini wa Loto Ririkana gicunje kia 25 kia beca ici githiaga thiini wa Loto Foundation iri okeretwo igiteithia tafarira nyingi muno guku bururi-ini tafarira cia ugima wa mwiri tafarira cia mithako ona ningi ukoria wa matora kuguriria twakwira cheza Loto sio ndoto unacheza Loto unabadilisha jamii Tunataka kuthia kwe DJ Kariza Kenya na tutana thie yes ngwenda twabe tunie team cha jamuka mahana atakamira tuthite gwe team tuthite gwe Karis Kenya na ngona mundu gwitwo Shirwa Kamete na namba thimu muthenya wa muthia asante sana gatifaru wa Duta Shamim Lucy Arapu Mwash kirimo athugunoi Irene Janja Ole Musa, Jenny Keiro, Emily Felix, Jenny Keige, Mwagi Chairman, Mole Yule Mujipman, Engineer Tas, Jacqueline Kamoiro, Shiko Kamamu, Musa Baubau, Modogo to Julius Wanyakema, Magika Animo, Christian Thereja, Susan Mlami, Waithira wa Joroge, Francis Mugera,
Wairimu wa Karaja, John Wanarumoro, Ruse Koigo, Francis Mwangi, Kehia Gideon, Virginia Boru, Redia wa Maathai, Gerard Gathu, Brankim Shelters, Kabati aneda kuona, Kado wake Vishoi, Joy Beautiful, Monyere wa Waya, Rea wa Bonica Crips, Eliza Yawe kwa mitamboni, Shiro Moiro, Sari Celine, Shiro wa Kubwa Seeds, Joyce Didi, Joroge wake Pai, Wadogo ito, Heze Joro, Mso Paints, asante sana, Esther Kabati, Mere Boru, John wa Orkarau, Ruthi Badha, Penny Najere, Muturi wa Matuda, Vero Mwadhi, Jogu wa Trenchcoats, Karaja wake Gajo, Su wa Kuria, Zelfa Kuria, Ani wa Ngarihabo, Roja wa Nyama, Shiko FM, Dhuya Goma, Duse Kamau, Redia Mwangi, Kathi Kimanisho Hewa Magi, Magi wa Gethega, Santi, David Moiro, Samuel Kegamba, Nidona Modo wetwa Samuel Kegamba, David Moiro, Luce Kafore, Joyce Kefoi, Jerry Wagaduri, Irene Rock, Miriam Waithira, Bernard, Magi Bernard, Kamau Kaga, Gikonyo watho ko ona Magiwa, Riwell. Tim Shanja Moka wako mitamboni. Tushoke na giri mirongo ire na ate giro mirongo ire kauneka dinosa. Tushoke na $250,000 giri magana mere ma mirongo etano rugeithi akenya magana mere tunegererie tushirigiga na rimwe kuri pay bill number 650999 tukufange account name ni Kameme DJ Karis Kenya twende.
ndaro gima chawitekani nigakora thimakuru kinyuaguonore niuriganerie thina muno taithu andu aria twatwaritwo ithamirio imagine Roana Wangari Nando Nyekine Nakanya Maisoini Roa Rumambaru Wangari Romembaru Maromagesi Taske Kairero Imagine Dari Imagine Ape Imagine Chubu Imagine Ape imagine Jai Atasika Okunore Irore Avena Made Navena Mona Wanyondo Nepore wa Mokonyo Ore wa Ibuku Ariangendo Maeta Irio Eta imagine Teria Monika Nete Toma o Aine Ano Ena Tonyoni Moe Anage Nada Utinyoro Iravo Tiga Ona DJ Cuddy, bow down. Cheza Lingala Yeni. Vitu vya cheche. Shikilia Kariz. Vitu. Tugethia goguo ririkana wega twena mburi ithatu kaina goko thegio mburi ni undu wa ukana utwenda kumuneana kiuria na kiotho muno makiria we mburi kuhiriria ikari ni ureta we ukirora ri akane kari ruma nora utari itheru weri ukirora ri ha handu wa kuhiriria mburi asa na niki kirakugia uka mburi nicia kira mburi ithatu DJ Kariz kiuria kiotho muno ucio ni oretwo ri asa ira ngijita mburi asa ure mbona ri athe gake kari turuma biu kuringana na gakurite ri no kurumaniria stairs-ini yo urenda mundu no urenda kwigiritania na mburi ri no mzima uraigua gutire mundu umwe uraigua no ukurumanio weherera ona ni maundu maria ungiona nie ukamburi mburi ithatu mothe ciaku muthikiriria ni ne mburi turauga twina cio haha ithatu ciaku we muthikiriria na ndeandu thikio ucokia kiuria giki mubunge wa Thika etagwo atia Wainaina Njagu B Ikonya Wainaina wa Njagu B Ikonya ajo tume kuri 40133 40133 pull up vitu vya che pull over the pull up yani pull up rumedo gucokia haria kwambitie gucokia haria kwambitie ni riri going back ni kuri waidi wewe orete ni unake niki pull up ne pull over ne pura na itago pull over na ne kore methemba pull up ya geito pull up ya geaturo DJ Kariz Kenya in the mix. Request yako 20014 msabini wa Kameme FM official area mzima Kihenjo original na DJ Kariz Kenya. Even the government agrees. He's a dangerous DJ. Follow on Facebook, Twitter, Instagram at DJ Cuddy's.
kia panga ndugateme goita thakame switinde yetia irarega mani watugora toembaneirie na waitherero maetia ni maku etegira ringi uyu ni wewa mwandikire maetia ni maku etegira ringi uyu ni wewa mwandikire Kunagarira maithori ni wetamaga uheaga uthagaga karike kasitiwe biu tugotura nawe nginya koima teno norio wega waku jugage yohana tucemanirie tukienda na ukihacigo ikĩnyingĩra ũraihu wako ũkĩninũkia nĩ wandoririe Gopia Gavana wa Katoto I love you brother Ngegeraine kitotare nawe Ikubaga oruwe tonobe koraya Nayo naguo imire ko ũtindagia tũnamĩha mũno rĩa wendete hanene ũmũmisage Tuketithanagia ngĩkubaga wega Orete wega ngoro iganĩire harĩ kĩndũ kĩahotanire harĩ bana tikerona ũtigagĩgana kũigana njage wĩcawa Nĩ ũcokete kwarĩria ũguo Nĩ waigua mwathi Ũrĩa ũrenonga Enyeria mabuanu Nĩwĩkĩte wega ngoro ĩmwega kwenda Magũtiria handũ na ndikera mũndũ Citina wahurũkirie kĩrĩa tethaga ũkĩninĩra ngoro yakwa gĩkũhĩtũkio hana irio hĩu Nĩciarĩtwo wega nokarerwo wega nokagĩa gĩtĩo ngarito ũkwenda Ũhana mũtĩ wĩrũĩri ũciaraga matunda me mũrĩo wahutirie mwĩrĩ thĩinĩ tu hau ndiaragia Ndire mũkenu mũkua ndire mũkenu rĩa ũnyonetie mwarĩ wa maitũ Jenifa ndagũthaithaga ndũkoime kwa mũthuri guo nĩ wamenya ng'enda thĩndĩagaga mũtegi nĩ wamenya ng'enda thĩndĩagaga mũtegi Hold up. When I say pull up, you know what I mean. This is DJ Cuddies. Ndire mũkenu mũkua ndire mũkenu rĩa ũnyonetie mwarĩ wa maitũ Jenifa ndagũthaithaga ndũkoime kwa mũthuri guo nĩ wamenya ng'enda thĩndĩagaga mũtegi nĩ wamenya ng'enda thĩndĩagaga mũtegi nĩũgũtheca we nĩũgũtheca Jenifa nĩũgũtheca ningĩ nĩ hĩndĩ ũkũgĩa mũtwe nĩũgũtheca we nĩũgũtheca Jenifa nĩũgũtheca ningĩ nĩ hĩndĩ ũkũgĩa mũtwe Plasma Kashike. Mũthuri waku nĩaragĩcaririe ũngĩ naramũhikia na rĩu arĩ na ihu rĩake weciragia ũrĩa egũtũra gũthaithaga agĩũka gwitũ agatũra rutaga mbũri agĩũka gwitũ agatũra rutaga mbũri nĩũgũtheca we nĩũgũtheca Jenifa nĩũgũtheca ningĩ nĩ hĩndĩ ũkũgĩa mũtwe nĩũgũtheca we nĩũgũtheca Jenifa nĩũgũtheca ningĩ nĩ hĩndĩ ũkũgĩa mũtwe DJ Cuddies. ndakwĩra ũcoke rĩa mbere we wanjĩrire njeterere nĩkona nowe ũgakũirĩra nagĩokire no nginya maitũ arĩ mũruma nĩũndũ wa igenyo irio tũirio mũigagĩrĩra nĩũndũ wa igenyo irio tũirio mũigagĩrĩra nĩũgũtheca we nĩũgũtheca Jenifa nĩũgũtheca ningĩ nĩ hĩndĩ ũkũgĩa mũtwe nĩũgũtheca we nĩũgũtheca Jenifa nĩũgũtheca ningĩ nĩ hĩndĩ ũkũgĩa mũtwe Ũthomete mwarĩ ũkagũithĩrania ta mĩkuru ĩno maya rũĩ rwakwa imendete ũkoragwo wĩ mũthũkũmi kiugo wenda ũkara-inĩ ndũtũragia maru marĩa twamecama ũnjĩtaga
gadio iragira elimone ke urumare koega ya salu kakiuma gonginya ningoma Chica igoro Ugadi marini kule ya maisha Ugesokagwa kwa vena waroke Ugadi wakagu Tahu mareto wamesaba utesaka Mother Kami Etagwa kanywa shui Imoneke urumare koega Aya, mix moki ya DJ Karizwe Kenya. Aya. Tukishaja muka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muige. Waugaro etagwo muthukumiro wa kanywa cui na tugeithĩria chairman. Hey. Aya. Na macaria wa Wairimu haria hothe ari. Salemeka. Yeni. DJ Karizwe Kenya, moto kama pasi. I love this. Thank you muno Kero wa Korea OJ Reloaded orajira mwikirete Kameme live na riu tondu maundu ma kupewa 1 2 3 ni mabete kuhugeria riu haria mbere nwi hetha kindu gigwitwo bushiri riu ni choma take away haria OJ Reloaded mwikirete Kameme live. I love this. Nego gwikirwo gakuo gathi kurira mbere ndagwira Hine ni rũrũgũririkanie kwĩna hotani marathi na mbere kwĩhotanĩra thĩinĩ wa tatua tariu ndamenyithio rĩrĩ kizangira David Kariuki ni ahotana 5,000 thĩinĩ wa tatu live show na ĩno ni live show ĩrĩa yarĩ Jumapili. Yes. Kugwa ni ahotanire na David rĩ ni Taylor no no ure wakaga na mahiga Taylor rĩ ni ure tumaga nguo na tondu atumagira andu nguo ri riu arenda kuongerera material nyingi muno riu duka-ini yake kwa dadura biashara. Seira ni wangu uria wa mahiga etagwo Mason. Yes, Misters tatu no tuke muhotani ta David Kariuki urathie thiini wa M-Pesa pay bill number ugekira 150 account number ikira namba cia kuithatu cia munyakarumiria na kiugo Kameme thakana gatagati ga ciringi 10 nginyagia ciringi 1,000 no ririkane oro nuthu itha thutha wa nuthu itha kwina hotani ya tatua na ririkane ndacokereria no gutariria uhoro wa G-Seti na tatua bonanza kwina burime ndugathi haraya. Jajo ya COVID-19 jajo inere nuga kwina burime asha turacokereria na burime ya tatua tatu ti hori hau kuria kwa tatua jajo kwina kwere we jajo ini wathe coka heo buri jajo ni free gutire mundu aragwetia kindu free of charge na aria maratwambiriria ri ni aruti a wira a mathibitari-ini maabitha a borithi arimu atongoria dini na andu mena ukuru wa miaka 58 guthie na iguru na we utari itari-ini riri wona riu jajo yakorwo ati stoko ni kwa weingiri ni ukumenyithio uria ukuheo rutha rwa kuheo vaccine ino wona stoko yake ingihano wakinyita nori jajo nori urithecagwo mwena wake umotho guoko kwa umotho na undu wa fatania ati uthie na mbere kurumirira mitaratara iria igathikitwo ni Ministry ya ugima wa mwiri no ririkane jajo ino hetukitio ni World Health Organization oro hamwe na Pharmacy and Poisons Board ne tuthingate mawatho ma thirikari tunine COVID-19 kaimana na ningi tweyumirie tuthecwo jajo ino ya COVID-19. Tatu nedakwira kwina G-Seti Easter Bonanza haria urehotanira burime na tatu urekatia urathie thimu-ini yaku ugekira haria pay bill number ugekira 150 haria account number na namba cia kuithatu cia munyaka na ndigifugo ginyagia kenda rumiriria na kiugo Kameme thakana gatagati ga ciringi 10 ginyagia ciringi 1,000 ukoro itari-ini ria kuhotana ta Peter Mbogwa wa Mboi ahorirwo maita riu ena 3,000 hana wairi momuthe onake ni ainuka na 3,000 na Kitene Kimanchoi na Jackson Mugo Mwangi
onao maritari-inĩ rĩu rĩa kwĩhotana thĩinĩ wa tatu G-City Bonanza. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Muthuri ti George Waweru ona cihanda wega thaa mũgwanja nĩ gũkatwĩre atĩ wĩici wa mahiũ gũcokereria mwena wa Ndeia Kiambu County. Andũ anarĩ oima nĩ magurarire mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa Mai Mahiũ na ahũri biacara gũteta nĩ ũndũ wa mawatho ma COVID. Kana mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga duka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye duka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Papa Simufenjeri arauga atia arenda kuhotana na arenda mburi mena fita ndungu arenjerwo haria Bima Road. We nĩ ikwenja mburi Pastor Bosheka tatoririo etia mburi no uri mwenjagira mburi. Papa Simufenjeri haria thimu-inĩ yaku papasi unjire atiriri mũmbunge wa kũrĩa Thika etagwo atia Wainaina wa Njagu B Ikonya Wainaina wa Njagu B Ikonya utume aja kuri 40133 40133. Asante sana Bulimeno iwa Papa Simufenje na ndona timu ngima kuma kuria mutambo-ini wa Facebook team mzima na wacheki sana mumitambo-ini na nwageithio nĩ rĩrĩ muheshimiwa mtarajiwa wa Roysambu ugwitwo muheshimiwa wa Gishomo mitambo-ini muno na andu othe akuria Kahawa West mesalimika wazalimike sana. Thank you na Maina etagwo Mr Maina wa tent akoborithagia hema onake kuria mwena wa Githurai 44 mitambo-ini ya Kameme Live. Mwana ucio kuhana atia Mirikush ona ndurira uma mitambo-ini kuma kuria Ruiru Prison. Aya ndakuona we kuria Gacocho witagwo Maina Tubrus. Asante sana Ng'ang'a Choba we kuria Kirima Mbogo Kanyua Shuine ndakuona we mitambo-ini kama wathefu. Asante sana ona we madam ugwitwo Ann Kimani asante sana nijui nidero mutigitwo ni baba wanyu Ann Kimani wa Kangethe. Asante sana nijui ni mutigitwo ni kana wa Kangethe nijui ni mutigitwo ni baba wanyu na ndero mathiko ni muthenya wa rucio kuria mwena wa Mathira. Iyo godia hitia ni kuria mwena wa Mathira. Service igakorwo kuria kanitha wa Catholic witagwo Gatondo Catholic Church. Ni na guo mwire hurukio kuria mugunda-ini gwake Kagiri Village Mathira East Sub County. Kuu ni mwena wa Nyeri. Koguo Ann Kimani poleni sana ona Mr Kimani Mongai poleni sana mwikuria mwena wa Thika ngoigwa asante sana. Amukirai pole kuma kwi mutungatiri wa ACK ku mwena wa ngoigwa mwena wa Thika poleni sana. Na David Getonga muini twendete agaturehera nisi. Thank you ona uramenyithio wi mitambo-ini ndunajira ni mwena uriku no ngatho ni ndu wakwa gutegetura ucio kwao MC ogwetwo MC Kamiti. Asante sana wedio kana wonete wira Ngaroya Junior Wakindolo ya Ngaroya Junior Ngaloya Ngaroya mitambo-ini Kirima wa Thogonoi shabiki mukubwa ona mitambo-ini na ndrona Suzi wa Favorite Magazine Jogona wa Luthuri ona Sami wa Karura ka Munyaka inyuothe mwe mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi na Kenywa wa Irato director wa Maono Lands Pastor Kifogo Demethio Jen kuma kule mwana wa Thika ona we nduri urauma
nyuma mitambo-ini turenda gucokereria na mbeca na twena ngiri ngenenge ngiri 250 o mundu tutigetie andu karundo koguo thi haria thimu-ini yaku uthie business number wikire 650999 650999 account ni kameme tumashiringi igana rimwe ni ndiro twenda gwika na mheshimiwa mtarajiwa wa kuria Mudoro MCA mtarajiwa wa Mudoro gwitwo Thogori arauga ici mbeca cinuke kana ciguthie ku na tugeithirie muthuri gwitwo John atugeithirie muthuri gwitwo John Cena azalimike sana leo na muthuri ti George wa werwe haririirie tunengererie mohoro ende na ihinda ria gugutugana tugithiaga na mbere geria munyaka waku ahota kuigua twagukunya haria hari 650999 Bori thato kioria kiuma kihuthu muno makeria Bori thato Mheshimiwa Jango wa Inaina wa Jango niwe mubuge wa kuria Thika ikonyane wa haha Kiambu MCA wa Kiambu Township yes Gimagana Mary na 50 Borisia bere ni ndo adure yo twakoro tugika ndirona Josephat Kimani na bekarikira na 453 ya bomana ngire haya kwina Cecilia Karaoke na Sylvia Ngedo asante sana haya basi 250,000 Kenya shillings Okay. 250,000 Kenya shillings. Okay. Hilda W. Joka asante sana. Margaret Kimodho asante sana. Amos Waira asante sana. Gilbert Thenge. Na mudogo to John Mwangi Degwa. Asante sana. DJ Kariz. Yes. Uthiete ginyako. Ida bato ha Kameme TV. Kuma inyanya ginya thaa kenda. Tafarira athiririka. Tugicoke tucimani ohoro ucio thaa ithano ginya thaa mugwanja tafarira kurekeria kodi. Asante. Happy Easter. Happy Easter too. Thaa mugwanja ihadite wega. Shesheni akemera. Shesheni durani. Shesheni tongoretie. Shesheni amagegania haya Kameme